toire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũigũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũigũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Hata wakifika hapo ni sawa, ili tumalize haraka. Our bishop ithuĩ tatumia a JCM tugire ũmũthĩ no mũhaka tũgũĩre kĩheo, na haha twĩna a basket of fruits. Wow, thank you so much. Ũrĩa tũmatunda Asante. Na nĩ ũndũ wa afya, we have a basket of vegetables. Wow. Na twĩna kanyama. Aha, uthi urugirwo. Aha muno. Uhune. Igitonga tume muinukite. Wow, thank you Shiko. Na unywe gathufu, make sure no anywa gathufu. Na riu nĩ ũndũ wa tũirio tu nĩ twendaga kumagario nĩ gabagara. Koguo haha twĩna kabahasha ka ngiri 62. Wow. Kuma kũrĩ atumia aya. We wish you all the best. Congratulations. Nĩtũkwendete mũno, twĩta Compassionate Women. Na ũtũre ũtũtungatĩte na ngoro ĩmwe, na ithuĩ tũgũtũra tũgwathĩkĩire na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. God bless you. Mama mwa. Mungu wetu awabariki. Thengio nĩ kũnjĩka wega ona kũnduga na kũririkana. Amen. God bless you. Thank you so much. Asante. Tusalimiwe na Reverend. Sasa hii ni familia yetu. Ukai mweno uyu muonuo. Onake nĩ mũhunjia Naikuru. Akoragwo na kanitha wĩtagwo OCM na niĩ hunjagia na JCM. Nĩkĩ raithi kwehera hau nĩ ũka nĩ J? Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benson Kialiwa Kamau, Reverend. Tumetoka huko Nakuru. Huyu ni mshirika wenu. Huyu ni third born wetu. Huyo ndio last born. Amekuja juzi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika hapa. Nikumwira kaundu kamwe kege bishop. Jiguire mwagweta kaba mami witũ angĩrĩ muoyo. No mami witũ mũritũ, mutumia wakwa nake arĩ mũritũ. Na arĩ mũritũ wao wa bishop. Rĩu nĩonaga henaga thoni ga mũka wa mũriũ nĩ mũritũ nake nĩ mũritũ. Rĩu atũraga ekĩrĩte kĩburana. Ahithĩte. Rĩu tugakwo mami witũ muoyo nĩ angĩonaga kĩrĩa kĩte atĩa? Kĩrĩa hithaga. Korwe muoyo no ndakĩrĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ muoyo, nĩ ithuĩ tũramuone maũndũ marĩa Ngai areka. Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ njomokire Naikuru thaa 10 nĩgetha njũke occasion ĩno ya kuona ndungata ĩno ũrĩa Ngai areka, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũrũ wa maitũ. Amen. Tondũ Ngai hamwe nawe tũhoyagĩra kanitha ũyũ, na nĩkĩo mũrona Ngai ekĩte maũndũ marĩa areka. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Kanyamu gaitũ gwĩciria nĩ kaingĩra kũrĩa mitandao-inĩ. Mungu wetu abariki sana. Amen. Sema hai. Hai, Bwana asifiwe. Amen. Mimi mnanijua, naitwa Jane. Mimi ni mshirika wa hii kanisa na sipendi kuzoea haya mafuta. Hata kama ni baba yangu mdogo, naheshimu haya mafuta kwa sababu nimeona akinibadilishia maisha. Mungu awabariki. Amen. Praise God. Amen. Praise God JCM. Amen. Naitwa Susan Kiarie, the last born to Pastor Kiarie, and Bishop Ben is my dad. I'm truly honored to be on this altar, and I'm honored by what God is doing in his life. By extension, I believe that is what is coming through our lineage in the name of Jesus. Amen. Simpigie familia yetu makofi mazuri. Tuko wengi kuja useme hai. Siwe ni wa Sunday school na unasemanga poem. Saseni. Kwaje? Simjibu hapa msalimiwe. Sema. Naitwa Keila. Blessing Waidimu. Haya, si uniangalie uniambie congratulations Subuka. Congratulations Subuka. Ole mwageto gukanyana tari we. Ikato kulire ndo agai. Kaukaje tara guka.
Thank you so much. I want to appreciate everybody. Riu ni mweka wega. Tondu nyuothe nie na ndikuwi kundu gukurehagwo iheo ni kayuma igongona inene. Aya kinya kundu gukurehagwo iheo. Riu ni na cucu akwa ni twahona. Joy. Madam Jackie, huyu ndiye utubrandia sahani zetu na vikombe za Raha Premium. Akusalimie asikie vizuri. Si huyu ti huyu nikikuhananagia naone sawa mugeithie. Ndanyita huyu ni wa kule wita waza Foreign Affairs. Uno tutaithagiria na no arateithia tumwana tura twitu uthie maju Ngai akurathime. Ni ndimwitithanagia na Joy. I don't know ni murikarania handu hamwe nigetha ndimumenye wega. Amen. Reke tu mujitikirie 1 minute. Medical department irugamirwo ni Philip, arafu investors othe marugamirwo ni Zunguka. Ukai na ihenya just 1 minute. Tondu this team and this investment team niwe cangeire hanene mawiko maria twikaga kanitha-ini uyu gukorwo makioneka. Kwa hivyo just 1 minute. Philip asimamie medical department na Zunguka asimamie investors. His Grace, Bishop Ben Kanungu Kamau, QBE, on behalf of the medical team of JCM, congratulations. Thank you for giving us a platform to serve God. Thank you for the many bills you've paid. Thank you for the many calls you pick. We are proud of you. And thank you once again. Congratulations. Praise God, church. Praise God again. My bishop, negatho muthenya wa muthi ni gukorwo tugikungwira your doctorate. Congratulations. We thank God. We thank God for your leadership. Ni utwarite wega na we are very proud. Na kanitha mugithie na mbere kunyitirira bishop niguo tutware hau hangi na Ngai amurathime. Amen. Let us appreciate that team. Amen. So church, it is our time to give. We have to give. Amen. Let us appreciate God as we give. Amen. And we are proud because in JCM we understand the reason into why. Riaigua wega. Murigo wa thuri aya kanitha wa JCM ni woka. Nyita handu. Soko karigo muruta ndungu. Urakuikania. Nginya no wigaga indo ciakwa. Aiko ni thina ri. Ndukirutaga igiri. Na onyitwo ni magu. Jamos, aliria mundu uyu. Thank you muno Jamos na mutumia waku and your sister ni munyitagirira muno na ni ngenaga. Tariu githabuni gitigitie nuthu. Dr. Kivisho ule no uha nende mkohora githabuni withambe. Githabuni kiega muno gitonyaga nginya mwiri na kuu thiini ugekahingura mikiha. Nĩ cio ũndehagira. Ngai aromũrathima inyuothe nginya kũi nĩ kũhewa Mwangi njuĩrĩ ya 20 mũndũ wothe ũnyitagĩra mwarimũ Ngai aromũrathima nĩ mwĩkaga wega. George and your wife ndagĩtarĩ Francis Wakuku mũndũ wothe no the ndarugo mawe mo bishop and your wife Bethi na mũthuri waku ni ndiũĩ gũkũ ingĩtwa kũmũgweta njũĩ acirika kwothe ona wona marĩngĩ ũguo. So ladies and gentlemen, let us upstand as we give. Nĩgetha kanitha ũkĩrĩhĩke thitima na maũndũ marĩa mangĩ rũgamai twarĩkia kũheana tithers and thanksgivers mũke tũrĩkie na compassion nĩgetha tuinuke na Ngai amũrathime nĩ gũkirĩrĩria na kũhe ihinda rĩanyu. Ngai witũ amwĩke wega. To our online church, our numbers are displayed on the screens. Wale wako kwa televisheni, wale wako Facebook and YouTube. Our M-Pesa paybill number is 625 account JCM 2023. Alafu M-Pesa number iko hapo. Registration name in Kenya itaweka Benson Kamau, that is our registered account, na inaingiaga kwa account yetu ikiwa salama. My team, my system team, Ngai amũrathime nderwo nĩ mwahe 50,000 Hira Munaibu na Nene na Ndung'u na Njoroge James nderwo nĩ mwahe 50,000 na ndikũmũhenia mbeca icio ngũcihũthĩra wega mũno
tono guciheana guku ati mwatu majero ndikaheane no guheana na Ngai atigwo Ngai ithu tutiriaga hamwe ithu tugaturia kanitha hamwe wathira twike atia no uthire amen. Let us pray for our offering. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for blessing us. Ni wega ni guturathima ona ni wega mwathani tondu ni ukunderetie njuwe iria nene no gatigia njuwe nini tungihota kwagarara. Ngai twaguthaitha urathime wira wa moko maitu aria mari Kenya na aria mari kuraya. Ngai uromeka maundu mega mundu wothe wiheanaga nigetha injiri ino ya kuiguanira tha mwathani iture thiete na mbere onawe Ngai maiguagire tha ciaku no makinyagirie wega waku. Ni twagutia tugithie kwiheana mwathani twahoya uturathime in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. To those who have physical offering, na watu wasitoke tuchukue baraka pamoja. Those who have physical offering watakuja hapa mbele, na wale ambao wako na electronic money wataweka pale kwa M-Pesa. Niene nyonete tugi wa magegania nane ajira kaigere tagere nare dugaga nakanabi niene nyonete tugi wa magegania ore mwadania dugete nago nane ajira kaigere tagere nare dugaga. Ngai aromunyiheria njuwe iria mwana remwo kwagarara. Ngai aroreka rũĩ rũu rũtune kana iria rĩu itune ritakirikaga rikunderio nigetha mutigirwo mugwanja mungihota kwagarara. Ngai aroreka mugie thayo tuire mahoyagirwo itho-inĩ nĩ mũigũku ine aririkanĩte rwake mahoya ya matuire mahoyagirwo itho-inĩ nĩ mũigũku ine aririkanĩte andũ ake. Hata wakifika hapo ni sawa ili tumalize haraka. Our bishop ithuĩ tatumia a JCM tugire ũmũthĩ no mũhaka tũgũĩre kĩheo na haha twĩna a basket of fruits. Wow, thank you so much. Ũrĩa tũmatunda Asante. Na nĩ ũndũ wa afya we have a basket of vegetables. Wow. Na twĩna kanyama aha ũthiĩ ũrugĩrwo Aha mũno ũhũne gitonga tume muinukite. Wow, thank you Shiko. na unywe gathufu, make sure no anywa gathufu. Na rĩu nĩ ũndũ wa tũirio tũu nĩ twendaga kumagario nĩ gabagara, koguo haha twĩna kabahasha ka ngiri 62. Wow. Kuma kũrĩ atumia aya. We wish you all the best. Congratulations. Nĩtũkwendete mũno, twĩta Compassionate Women. Na ũtũre ũtũtungatĩte na ngoro ĩmwe, na ithuĩ tũgũtũra tũgwathĩkĩire na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. God bless you. Mama mwa Mungu wetu awabariki. Thengio nĩ kũnjĩka wega ona kũnduga na kũririkana. Amen. God bless you. Thank you so much. Asante. Tusalimiwe na Reverend hapa. Sasa hii ni familia yetu
ukai mwena uyu muonuo onake nĩ mũhunjia Naikuru akoragwo na kanitha wĩtagwo OCM na niĩ hunjagia na JCM. Nĩkĩ raithi kwehera hau nĩ ũka nĩ J? Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benson Kialiwa Kamau, Reverend. Tumetoka huko Nakuru. Huyu ni mshirika wenu. Huyu ni third born wetu. Huyo ndio last born. Amekuja juzi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika hapa. Nikumwira kaundu kamwe kege bishop. Jigwire mwagweta kaba mami witũ angĩrĩ muoyo. No mami witũ mũritũ, mutumia wakwa nake arĩ mũritũ. Na arĩ mũritũ wao wa bishop. Rĩu nĩonaga henaga thoni ga mũka wa mũriũ nĩ mũritũ nake nĩ mũritũ. Rĩu atũraga ekĩrĩte kĩburana. Ahithĩte. Rĩu tugakwo mami witũ muoyo nĩ angĩonaga kĩrĩa kĩte atĩa? Kĩrĩa hithaga. Korwe muoyo no ndakire muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ muoyo nĩ ithuĩ tũramuone maũndũ marĩa Ngai areka. Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ njomokire Naikuru thaa 10 nigetha njuke occasion ĩno ya kuona ndungata ĩno ũrĩa Ngai areka na nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũrũ wa maitũ. Amen. Tondũ Ngai hamwe nawe tũhoyagĩra kanitha ũyũ na nĩkĩo mũrona Ngai ekĩte maũndũ marĩa areka. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Kanyamu gaitũ gwĩciria nĩkaingĩra kũrĩa mitandao-inĩ. Mungu wetu abariki sana. Amen. Sema hai. Hai, Bwana asifiwe. Amen. Mimi mnanijua, naitwa Jane. Mimi ni mshirika wa hii kanisa na sipendi kuzoea haya mafuta. Hata kama ni baba yangu mdogo, naheshimu haya mafuta kwa sababu nimeona akinibadilishia maisha. Mungu awabariki. Amen. Praise God. Amen. Praise God JCM. Amen. Naitwa Susan Kiarie, the last born to Pastor Kiarie, and Bishop Ben is my dad. I'm truly honored to be on this altar, and I'm honored by what God is doing in his life. By extension, I believe that is what is coming through our lineage in the name of Jesus. Amen. Simpigie familia yetu makofi mazuri. Tuko wengi kuja useme hai. Wewe ni wa Sunday school na unasemanga poem. Saseni. Kwaje. Unataka Simjibu hapa msalimiwe. Sema. naitwa Keila. Blessing Waidimu. Haya, si uniangalie uniambie congratulations Suguka. Congratulations Suguka. Ole mwageto gukanyana atari we. Nikato kulibia ndo agai. Kaukaje tawaguka. Thank you so much. I want to appreciate everybody. Riu ni mweka wega. Tondu nyuothe nie na ndikuwi kundu gukurehagwo iheo ni kayuma igogona inene. Aya kinya kundu gukurehagwo iheo. Riu ni na cucu wakwa ni twahona. Joy. Madam Jackie, huyu ndiye utubrandia sahani zetu na vikombe za Raha Premium. Akusalimie asikie vizuri. Si huyu ti huyu nikikuhananagia no ni sawa mugeithie. Ndanyita huyu ni wa kule wita waza Foreign Affairs. Uno tutaithagiria no arateithia tumwana tura twitu uthie maju Kai akurathime ni ndimwitithanagia na Joy. I don't know ni murikarania handu hamwe nigetha ndimumenye wega. Amen. Reke tu mujitikirie 1 minute. Medical department irugamirirwo ni Philip, arafu investors othe marugamirirwo ni Zunguka. Ukai na ihenya just 1 minute. Todo this team and this investment team niwe shageire hanene mawiko maria twikaga kanitha-ini uyu gukorwo makioneka. Kwa hivyo just 1 minute. Philip asimamie medical department na Zunguka asimamie investors. His Grace, Bishop Ben Kanungu Kamau, QBE, on behalf of the medical team of JCM, congratulations. Thank you. Thank you for giving us a platform to serve God. Thank you for the many bills you've paid. Thank you for the many courses you pick. We are proud of you. And thank you once again. Congratulations. Praise God, church. Praise God again.
my bishop, nĩ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tũgĩkũngũĩra your doctorate. Congratulations. We thank God. We thank God for your leadership. Nĩ ũtwarĩte wega na we are very proud. Na kanitha mũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bishop nĩguo atũtware hau hangĩ na Ngai amũrathime. Amen. Let us appreciate that team. Amen. So, church, it is our time to give. We have to give. Amen. Let us appreciate God as we give. Amen. And we are proud because in JCM we understand the reason into why. Ndiaigua wega. Murigo wa thuri aya kanitha wa JCM ni woka. Nyita andu. Soko karigo muruta ndungu. Urakuhikania. Nginya no wigaga indo ciakwa. Aiko ni thina ri. Ndukirutaga igiri. Na onyitwo ni magu. Jamos, aliria mundu uyu. Thank you muno Jamos na mutumia waku and your sister ni munyitagirira muno na ni ngenaga. Tariu githabuni gitigitie nuthu. Dr. Kivisho ule no uhea nende mkohera githabuni withambe. Githabuni kiega muno gitonyaga nginya mwiri kana kuu thiini ugekahingura mikiha. Nĩ ũcio ũndehagira. Ngai aromũrathima inyuothe nginya kũi nĩ kũhewa Mwangi njuĩrĩ ya 2020. Mũndũ wothe ũnyitagĩra mwarimũ Ngai aromũrathima. Nĩ mwĩkaga wega, George and your wife. Ndagĩtarĩ, Francis Wakuku, mũndũ wothe no hote ndarugo mawe, mo bishop and your wife. Bethi na mũthuri waku. Niĩ ndiũĩ gũkũ ingĩtua kũmũgweta. Njũĩ acirika kothe. So ladies and gentlemen, let us upstand as we give. Nigetha kanitha ukirihike thitima na maundu maria mangirugamai twarikia kuheana tithers and thanksgivers moke turikie na compassion nigetha tuinuke na Ngai amurathime ni gukiririria na kuhe ihinda rianyu Ngai witu amwike wega. To our online church, our numbers are displayed on the screens. Wale wako kwa televisheni, wale wako Facebook and YouTube. Our M-Pesa paybill number is 625 account JCM 2023. Alafu M-Pesa number iko hapo. Registration name in Kenya itaweka Benson Kamau, that is our registered account, na inaingiaga kwa account yetu ikiwa salama. My team, my system team, Ngai amurathime nderone mwahe 50,000 hira munaibu na nene na ndungu na Njoroge James nderone mwahe 50,000 na ndikumuhenia mbeca icio ngucihuthira wega muno tono nguciheana guku ati mwatuma Njoroge ndikaheane no nguheana na Ngai atigwo Ngai ithu tutiriaga hamwe ithu tugaturia kanitha hamwe wathira twike atia no uthire amen. Let us pray for our offering. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for blessing us. Nĩ wega nĩ gũtũrathima ona nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũkunderetie njũĩ iria nene na ũgatigia njũĩ nini tũngĩhota kwagarara. Ngai twagũthaitha ũrathime wĩra wa moko maitũ arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ kũraya. Ngai ũromeka maũndũ mega. Mũndũ wothe wĩheanaga nĩgetha injiri ĩno ya kũiguanĩra tha mwathani ĩtũre thiĩte na mbere. Onawe Ngai maiguagĩre tha ciaku no makinyagĩrie wega waku. Nĩ twagũtĩĩa tũgĩthiĩ kwĩheana mwathani twahoya ũtũrathime. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. To those who have physical offering, na watu wasitoke tuchukue baraka pamoja. Those who have physical offering watakuja hapa mbele, na wale ambao wako na electronic money wataweka pale kwa M-Pesa. Niĩ nyonete ũtugi wa magegania na nĩ anjĩraga kaingĩ ndetagĩrĩre na nĩndugaga na kanathi. Niĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa mwathani andugĩte naguo na nĩ anjĩraga kaingĩ ndetagĩrĩre na nĩndugaga.
kuga ni wega na tondu ni aritha agokaga tuhonia wahona tukariganirwo kuga ni wega no ni ndoka kuga ni wega umuthi kuga ni wega ndoka gucokia ngatho Baba ni ndoiganĩre Ngai aromũnyihiria njũĩ iria mwana remwo kwagarara Ngai aroreka rũĩ rũu rũtune kana iria rĩu itune rĩtakĩrĩkaga rĩkunderio nĩgetha mũtigĩrwo mũgwanja mũngĩhota kwagarara Ngai aroreka mũgĩe thayũ Tũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũigũku Ngai nĩaririkanĩte rwake mahoya rĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ mũigũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake hata wakifika hapo ni sawa ili tumalize haraka Our bishop ithuĩ twĩ atumia a JCM tugire ũmũthĩ no mũhaka tũgũĩre kĩheo na haha twĩna a basket of fruits. Wow, thank you so much. Ũrĩa tũmatunda Asante. tũu na nĩ ũndũ wa afya we have a basket of vegetables. Wow. Na twĩna kanyama aha ũthiĩ ũrugĩrwo Aha mũno ũhũne Gitonga tume muinukite. Wow, thank you Shiko. na ũnyue gathubu make sure no wanyua gathubu na rĩu nĩ ũndũ wa tũirio tũu nĩ twendaga kumagario nĩ gabagara koguo haha twĩna kabahasha ka ngiri 62 Wow. kuma kũrĩ atumia aya. We wish you all the best. Congratulations. Nĩtũkwendete mũno twĩta Compassionate Women. Na ũtũre ũtũtungatĩte na ngoro ĩmwe na ithuĩ tũgũtũra tũgwathĩkĩire na tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. God bless you. Mama mwa. Mungu wetu awabariki. Thengio nĩ kũnjĩka wega ona kũnduga na kũririkana. Amen. God bless you. Thank you so much. Asante. Tusalimiwe na Reverend hapa. Sasa hii ni familia yetu. Ukai mwena ũyũ muonuo. Onake nĩ mũhunjia na ikuru. Akoragwo na kanitha wĩtagwo OCM na niĩ hunjagia na JCM. Nĩkĩ raithi kwehera hau nĩ ũka nĩ J? Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benson Kialiwa Kamau, Reverend. Tumetoka huko Nakuru. Huyu ni mshirika wenu. Huyu ni third born wetu. Huyo ndio last born. Amekuja juzi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika hapa. Nikumwira kaundu kamwe kege bishop. Jigwire mwagweta kaba mami witũ angĩrĩ muoyo. No mami witũ mũritũ, mutumia wakwa nake arĩ mũritũ. Na arĩ mũritũ wao wa bishop. Rĩu nĩonaga henaga thoni ga mũka wa mũriũ nĩ mũritũ nake nĩ mũritũ. Rĩu atũraga ekĩrĩte kĩburana. Ahithĩte. Rĩu tugakwo mami witũ muoyo nĩ angĩonaga kĩrĩa kĩte atĩa kĩrĩa hithaga korwo muoyo no ndakĩrĩ muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ muoyo nĩ ithuĩ tũramuone maũndũ marĩa Ngai areka. Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ njomokire na ikuru thaa 10 nĩgetha njũke occasion ĩno ya kuona ndungata ĩno ũrĩa Ngai areka na nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũrũ wa maitũ. Amen. Tondũ Ngai hamwe nawe tũhoyagĩra kanitha ũyũ na nĩkĩo mũrona Ngai ekĩte maũndũ marĩa areka. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Kanyamũ gaitũ ngwĩciria nĩ kaingĩra kũrĩa mitandao-inĩ. Mungu wetu abariki sana. Amen. Sema hai. Hai, Bwana asifiwe. Amen. Mimi mnanijua, naitwa Jane. Mimi ni mshirika wa hii kanisa na sipendi kuzoea haya mafuta. Hata kama ni baba yangu mdogo, naheshimu haya mafuta kwa sababu nimeona akinibadilishia maisha. Mungu awabariki. Amen. Praise God. Amen. Praise God JCM. Amen. Naitwa Susan Kiarie, the last born to Pastor Kiarie, and Bishop Ben is my dad. I'm truly honored to be on this altar
and I'm honored by what God is doing in his life. By extension, I believe that is what is coming through our lineage in the name of Jesus. Amen. Simpigie familia yetu makofi mazuri. Tuko wengi kuja useme hi. Siwe ni wa Sunday school na unasemanga poem. Saseni. Kwaje. Unataka Simjibu hapa msalimiwe. Sema. naitwa Keila. Blessing Waidimu. Haya, si uniangalie uniambie congratulations Subuka. Congratulations Subuka. Ole mwageto gukanyana tari we. Nikato kulire ndo agai. Kaukanyitaga guka. Thank you so much. I want to appreciate everybody. Riu ni mweka wega. Tondu nyuothe nie na ndikuwi kundu gukurehagwo iheo ni kayuma igongona inene. Aya kinya kundu gukurehagwo iheo. Riu ni na cucu wakwa ni twahona. Joy. Madam Jackie, huyu ndiye utubrandia sahani zetu na vikombe za Raha Premium. Akusalimie asikie vizuri. Si huyu ti huyu nikikuhananagia naone sawa mugeithie. Ndanyita huyu ni wa kule wita waza Foreign Affairs. Uno tutaithagiria no arateithia tumwana tura twitu guthie maju Kai akurathime ni ndimwitithanagia na Joy. I don't know ni murikarania handu hamwe nigetha ndimumenye wega. Amen. Reke tu mujitikirie 1 minute. Medical department irugamirirwo ni Philip, arafu investors all the marugamirirwo ni Zunguka. Ukai na ihenya just 1 minute. Todo this team and this investment team niwe shageire hanene mawiko maria twikaga kanitha-ini uyu gukorwo makioneka. Kwa hivyo just 1 minute. Philip asimamie medical department na Zunguka asimamie investors. His Grace, Bishop Ben Kanungu Kamau, QBE, on behalf of the medical team of JCM, congratulations. Thank you. Thank you for giving us a platform to serve God. Thank you for the many bills you've paid. Thank you for the many calls you pick. We are proud of you. And thank you once again. Congratulations. Praise God, church. Praise God again. My bishop, negatho muthenya wa muthi ni gukorwo tugikungwira your doctorate. Congratulations. We thank God. We thank God for your leadership. Ni utwarite wega na we are very proud. Na kanitha mugithie na mbere kunyitirira bishop niguo tutware hau hangi na Ngai amurathime. Amen. Let us appreciate that team. Amen. So church, it is our time to give. We have to give. Amen. Let us appreciate God as we give. Amen. And we are proud because in JCM we understand the reason into why. Riaigua wega. Murigo wa thuri aya kanitha wa JCM ni woka. Nyita andu. Soko karigo muruta ndungu. Urakuikania. Nginya no wigaga indo ciakwa. Aiko ni thina ri. Ndukirutaga igiri. Na onyitwo ni magu. Jamos, aliria mundu uyu. Thank you muno Jamos na mutumia waku and your sister ni munyitagirira muno na ni ngenaga. Tariu githabuni gitigitie nuthu. Dr. Kivisho ule no uha nende mkohora githabuni withambe. Githabuni kiega muno gitonyaga nginya mwiri na kuu thiini ugekahingura mikiha. Ni ucio undehagira. Ngai aro murathima inyuothe nginya koi ni kuhewa mwangi njuire ya 20 mundu wothe unyitagira mwarimu Ngai aro murathima ni mwika wega George and your wife dagitari Francis Wakuku mundu wothe no the darugo mawe mo bishop and your wife Bethi na muthuri waku ni ndioi guku igitwa kumugweta njuya shirika kwothe ona wona maregi uguo. So ladies and gentlemen, let us upstand as we give. Ni getha kanitha ukirihike thitima
na maundu maria mangi rugamai twarikia kuheana tithers and thanksgivers muke turikie na compassion nigetha tuinuke na Ngai amurathime ni gukiririria na kuhe ihinda rianyu Ngai witu amwike wega. To our online church, our numbers are displayed on the screens, wale wako kwa televisheni, wale wako Facebook and YouTube. Our M-Pesa paybill number is 625 account JCM 2023. Alafu M-Pesa number iko hapo, registration name in Kenya itaweka Benson Kamau, that is our registered account, na inaingiaga kwa account yetu ikiwa salama. My team, my system team, Ngai amurathime, nderone mwahe 50,000, Hira Munaibu na Nene na Dungo na Njoroge James, nderone mwahe 50,000 na ndikumuhenia mbeca icio ngucihuthira wega muno tono nguciheana guku ati mwatuma Njoroge ndikaheane no nguheana na Ngai atigwo Ngai ithu tutiriaga hamwe ithu tugaturia kanitha hamwe wathira twike atia no uthire amen. Let us pray for our offering. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for blessing us. Ni wega ni guturathima, ona ni wega mwathani tondu ni ukunderetie njuwi iria nene no gatigia njuwi nini tungihota kwagarara. Ngai twaguthaitha urathime wira wa moko maitu, aria mari Kenya na aria mari kuraya, Ngai uromeka maundu mega. Mundu wothe wiheanaga nigetha injiri ino ya kuiguanira tha mwathani iture thiete na mbere, onawe Ngai maiguagire tha ciaku no makinyagirie wega waku. Ni twagutia tugithie kwiheana mwathani, twahoya uturathime in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. To those who have physical offering, na watu wasitoke tuchukue baraka pamoja. Those who have physical offering watakuja hapa mbele, na wale ambao wako na electronic money wataweka pale kwa M-Pesa. Niene nyonete tugi wa magegania nane ajira kaigere tagere nare dugaga nakanabi. Niene nyonete tugi wa magegania ore mwadania dugete nago nane ajira kaigere tagere nare dugaga. Ngai aromunyiheria njuwi iria mwana remwo kwagarara. Ngai arore karũĩ rũu rũtune kana iria rĩu itune ritakirikaga rikunderio nigetha mutigirwo mugwanja mungihota kwagarara. Ngai arore kamugie thayo tuire mahoyagirwo itho-inĩ thĩ mũigũku ine aririkanĩte rwake mahoya ya matuire mahoyagirwo itho-inĩ thĩ mũigũku ine aririkanĩte rwake. Hata wakifika hapo ni sawa, ili tumalize haraka. Our bishop ithuĩ tatumia a JCM tugire ũmũthĩ no mũhaka tũgũĩre kĩheo, na haha twĩna a basket of fruits. Wow, thank you so much. Ũrĩa tũmatunda Asante. tũu na nĩ ũndũ wa afya, we have a basket of vegetables. Wow. Na twĩna kanyama haha ũthiĩ ũrugĩrwo Aha mũno. ũhũne
Gitonga tume muinukite. Oh, thank you Shiko. Na unywe gathufu, make sure no anywa gathufu. Na riu ni undu wa tuirio tu ni twendaga kumagario ni gabagara. Koguo haha twina kabahasha ka ngiri 62. Wow. Kuma kuri atumia aya. We wish you all the best. Congratulations. Nitukwendete muno twita Compassionate Women. No tore ututungatite na ngoro imwe na ithe tugutura tugathikiire na tuthikiirie kiugo kia Ngai. Thank you so much. God bless you. Mama mwa. Mungu wetu awabariki. Thengio ni kunjika wega ona kunduga na kuririkana. Amen. God bless you. Thank you so much. Asante. Tusalimiwe na Reverend hapa. Sasa hii ni familia yetu. Ukai mweno uyu muono. Onake ni muhunjia na ikuru. Akorwo na kanitha witagwo OCM na ni hujagia na JCM. Niki raithi kwehera au ni ukane J. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benson Kialiwa Kamau, Reverend. Tumetoka huko Nakuru. Huyu ni mshirika wenu. Huyu ni third born wetu. Huyo ndio last born. Amekuja juzi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika hapa. Nikumwira kaundu kamwe kege bishop. Jigwire mwagweta kaba mami witu agire muoyo. No mami witu muritu mutumia wakwa nake ari muritu. Na ari muritu wao wa bishop. Riu nionaga henaga thoni ga mukawa murio ni muritu nake ni muritu. Riu aturaga ekirite kiburana. Aithite. Riu tugakwo mami witu muoyo ni angionaga kiria kite atia. Kiria hithaga. Korwe muoyo no ndakire muoyo ithu ni thitwe muoyo ni thitura muone maundu maria Ngai areka. Ngai witu amurathime muno nie njomokire na ikuru tha 10 nigetha njuke occasion ino ya kuona ndungata eno uria Ngai areka na ni uguthikura yumuru wa maitu. Amen. Tondu Ngai hamwe nawe tuhoyagira kanitha uyu na nikio murona Ngai akite maundu maria areka. Ngai witu amwike wega na amurathime. Kanyamu gaitu gwiciria nikaigira kuria mitandao-ini. Mungu wetu abariki sana. Amen. Sema hai. Hai, Bwana asifiwe. Amen. Mimi mnanijua, naitwa Jane. Mimi ni mshirika wa hii kanisa na sipendi kuzoea haya mafuta. Hata kama ni baba yangu mdogo, naheshimu haya mafuta kwa sababu nimeona akinibadilishia maisha. Mungu awabariki. Amen. Praise God. Amen. Praise God JCM. Amen. Naitwa Susan Kiarie, the last born to Pastor Kiarie, and Bishop Ben is my dad. I'm truly honored to be on this altar, and I'm honored by what God is doing in his life. By extension, I believe that is what is coming through our lineage in the name of Jesus. Amen. Simpigie familia yetu makofi mazuri. Tuko wengi kuja useme hai. Siwe ni wa Sunday school na unasemanga poem. Saseni. Kwaje. Simjibu hapa msalimiwe. Sema. Naitwa Keila. Blessing Waidimu. Haya, si uniangalie uniambie congratulations Subuka. Congratulations Subuka. Ole mwageto gukanyana tari we. Nikato kulire ndo agai. Kaukaje tawaguka. Thank you so much. I want to appreciate everybody. Riu ni mweka wega. Tondu nyuothe nie na ndikuwi kundu gukurehagwo iheo ni kayuma igongona inene. Aya kinya kundu gukurehagwo iheo. Riu ni na cucu wakwa ni twahona. Joy. Madam Jackie, huyu ndiye utubrandia sahani zetu na vikombe za Raha Premium. Akusalimie asikie vizuri. Si huyu ti huyu nikikuhananagia naone sawa mugeithie. Ndanyita huyu ni wa kule wita waza Foreign Affairs. Uno tutaithagiria no arateithia tumwana tura twitu uthie maju Ngai akurathime. Ni ndimwitithanagia na Joy. I don't know ni murikarania handu hamwe nigetha ndimumenye wega. Amen.
reke tu munjitikirie 1 minute. Medical department irugamirwo ni Philip, arafu investors othe marugamirwo ni Zunguka. Ukai na ihenya just 1 minute. Todo this team and this investment team niwe shageire hanene mawiko maria twikaga kanitha-ini uyu gukorwo makioneka. Kwa hivyo just 1 minute, Philip asimamie medical department na yeye Zunguka asimamie investors. His Grace, Bishop Ben Kanungu Kamau, QBE, on behalf of the medical team of JCM, congratulations. Thank you. Thank you for giving us a platform to serve God. Thank you for the many bills you've paid. Thank you for the many courses you pick. We are proud of you. And thank you once again. Congratulations. Praise God, church. Praise God again. My bishop, negatho muthenya wa umuthi nigukorwo tugikungwira your doctorate. Congratulations. We thank God. We thank God for your leadership. Ni utwarite wega na we are very proud. Na kanitha mugithie na mbere kunyitirira bishop niguo atware hau hangi na Ngai amurathime. Amen. Let us appreciate that team. Amen. So church, it is our time to give. We have to give. Amen. Let us appreciate God as we give. Amen. And we are proud because in JCM we understand the reason into why. Riaigua wega. Murigo wa thuri aya kanitha wa JCM ni woka. Nyita andu. Soko karigo muruta ndungu. Urakuikania. Aginya no wigaga indo ciakwa. Aiko ni thina ri. Ndukirutage igiri. Na onyitwo ni magu. Jamos, aliria mundu uyu. Thank you muno Jamos na mutumia waku and your sister ni munyitagirira muno na ni ngenaga. Tariu githabuni gitigitie nuthu. Dr. Kivisho ule no uhea nende mkohera githabuni withambe. Githabuni kiega muno gitonyaga nginya mwiri kana kuu thiini ugekahingura mikiha. Ni ucio undehagira. Ngai aro murathima inyuothe nginya koi ni kuhewa Mwangi njuire ya 20 mundu wothe unyitagira mwarimu Ngai aro murathima ni mwika wega George and your wife Dagitari Francis Wakuku mundu wothe no the darugo mawe mo bishop and your wife Bethi na muthuri waku ni dioi guku igitwa kumugweta joya shirika kothe ona wona maregi uguo. So ladies and gentlemen, let us upstand as we give. Ni getha kanitha ukire heke thitima na maundu maria mangiruga mai twarikia kuheana tithers and thanksgivers moke turikie na compassion nigetha tuinuke na Ngai amurathime ni gukiririria na kuhe ihinda rianyu Ngai witu amwike wega. To our online church, our numbers are displayed on the screens, wale wako kwa televisheni, wale wako Facebook and YouTube. Our M-Pesa paybill number is 625 account JCM 2023. Alafu M-Pesa number iko hapo, registration name in Kenya itaweka Benson Kamau, that is our registered account na inaingiaga kwa account yetu ikiwa salama. My team, my system team, Ngai amurathime nderone mwahe 50,000 Hira Munaibu na Nene na Ndungu na Njoroge James nderone mwahe 50,000 na ndikumuhenia mbeca icio ngucihuthira wega muno tono nguciheana guku ati mwatuma Njoroge ndikaheane no nguheana na Ngai atigwo Ngai ithu tutiriaga hamwe ithu tugaturia kanitha hamwe mathira twike atia no uthire amen. Let us pray for our offering. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for blessing us. Ni wega ni guturathima ona ni wega mwathani tondu ni ukunderetie njuwi iria nene no gatigia njuwi nini tungihota kwagarara. Ngai twaguthaitha urathime wira wa moko maitu aria mari Kenya na aria mari kuraya. Ngai uromeka maundu mega mundu wothe wiheanaga nigetha injiri ino ya kuiguanira tha mwathani iture thiete na mbere onawe Ngai maiguagire tha ciaku no makinyagirie wega waku. Ni twagutia
tugithie kwiheana mwathani twahoya uturathime in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. To those who have physical offering, na watu wasitoke tuchukue baraka pamoja. Those who have physical offering watakuja hapa mbele, na wale ambao wako na electronic money wataweka pale kwa M-Pesa. Niene nyonete tugi wa magegania nane aje akaigere tagere nare dugaga nakanabi niene nyonete tugi wa magegania ore mwadania dugete nago nane aje akaigere tagere nare dugaga. Ngai aromunyiheria njũĩ iria mwana remwo kwagarara. Ngai aroreka rũĩ rũu rũtune kana iria rĩu itune rĩtakĩrĩkaga rĩkunderio nĩgetha mũtigĩrwo mũgwanja mũngĩhota kwagarara. Ngai aroreka mũgĩe thayũ.